Agĩũka agĩtũrumaga ciugo iria nene nene na nyina. Egũtũrumaniria nginya nyina. Araruma nginya mamu wao? Ati tondu ni anjĩtĩkĩria njũrĩre gwake. Nyina akiuga niĩ ndũkũnumithia rĩngĩ. Uma ũcoke gwaku. Thiĩ mwenda kũragana mũragane. Rĩu nĩ ho ambĩrĩirie cituko gwitũ tũticiaraga cionje ngatiathire. Yani ũgakoraga na maũndũ maingĩ. Rĩu ningĩ challenge cia kĩhiko ikĩambĩria hau. Ona nĩ hakinyire handũ mũthuri akĩhana ta arenda kũhũthĩra no nĩ ndĩrarega. No at long last kwĩ handũ hakinyire akĩhana ta arĩ kũnyita kĩa hinya. Ndakugeithia wi mwega mwendoreri wakwa na murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K ngakunyita ugeni muno muthenya wa umuthi karibu sana na itanathie muno ndina undu mwega muno ndinaguo na ni ndirakoretwo ngikugwetera ngakwira ati ndina project njeru ndenda gukurehera Joska na riu muthenya wa umuthi reke ngwire maundu maria twinamo ndina project handu hega muno haha mwena wa Joska na project ino gitumi kiria kiratuma njuge handu hega he hindi twendetie broti hau 2 years ago na ni ndirathire kundu ku ndiramaka tondu uria twatigite tiguo kuri actually mundu wagurite broti hindi yo ma na no wende kwendia thaa ici ni ukuria wega tondu taru hindi yo ngiririkana broti icio twaciendagia kindu 350 but thaa ici turathire ku ndirakorire broti cirauma 750,000 na gitumi kiria gitumite kundu ku gukure na njira nene uguo ni tondu he farafara ya iranyitithania Kagundo Road na Mombasa Road ndikano wanyita iyo ni bypass iranyitithania Kagundo Road na na Mombasa Road ru broti ici twina cio reke ngwire undu uria mwega muno ni ati cikuhiririe farafara-ini iyo kuma farafara-ini iyo nginya broti-ini ona ndungeni na mita 50 just few meters ukoro we broti-ini icio uguo ni handu hega muno handu hena potential handu ha gukorwo hagikura muno na njira nene muno andu ni makite manyumba ma guikara hetagwo Ndobo-ini gatauni karia ke hau getagwo Ndobo-ini andu ni makite kuu gugakura ni kurakwo apartments ungenda broti ici ciho na ndiri na broti nyingi ndina tufuroti tunini muno ni ugwikirirwo mbica ciothe cia kuu wone nginya Joska uria gwakurire ni ndirathire ndiramaka farafara yo ni njega fiu ithondeketwo wega piu kindu kiria tigarite no gwikirwo rami peke yake uguo haria igwikirirwo rami hau broti cikuhaica toria cia haicire haka makis riu andu mathia kurora broti haka makis icio ci hau rami-ini ukaigwa ciruma milioni 10 undu uria gwika ni undu muhuthu muno ukuhura na beno ya thimu 0715 99 9909 broti ici ithona tutira kwenderia 750 director ajiriria kwendia 650,000 Kenya shillings mundu uri kugura cash mundu uri kugura na installment ciguka 7,700 urihe na mieri 6 hura na beyo 0715 99 9909 ndukareke tu please uhitukwo ni project iyo tondu ndiri na broti nyingi na ona ni no uhurire na 0724 33 33 13 ugienda broti igire kana ithatu cieho na njoke ndimwire undu ungi ndimutangathire undu ungi mundu urenda mugunda ikemwe kana ikaigire kana ithatu kuria mwena wa Matu twina migunda iyo migunda ria ndiramwirite turendagia ciringi 700 ya ikemwe na ikaigire ni rathirire riu mugunda uria ndinaguo thaa ici ikemwe turendia ciringi 800 na wi handu hega muno handu ngirima no rithie hura namba iyo 0715 99 9909 kana 0724 33 3313 another thing ni kuambia kama wewe uko hapo wewe ni mzazi ama wewe ni unaweza kuwa unataka kufanya anything to do with video shooting video editing film production DJing photography hizo zote na bado unaweza taka kufanya vitu kama graphic design animation 3D 2D fine art unaweza tutembelea hapa kwetu katika hizi studio zetu tunafundishana hizo vitu zote na mtu akimaliza kusoma tunakupea certificate so kama wewe ni mzazi na uko na kijana wako ama msichana wako alimaliza form 4 anaweza taka kutujoin anaweza kuja hapa tunasemanga tunafanyanga ile inaitwa hands on training so ni mwalimu ana deal na student one on one kama ni kamera tunakufundisha kutumia kamera vile inafaa editing hizo vitu zote tunakupea ile kitu inafaa ile kitu unapata kwa ground so ukitaka kutufikia unaweza tupigia na hii namba 0724 33 3313 0724 asante sana ndamunyita ugeni muno muthenya wa umuthi murega eroreri yakwa ni mwaka mweru na muthenya wa umuthi ndi mashinani
tore ndamwirire ni ndingiraga macinani nigetha tugacemania na mafans no ho tugacea ng'ano cia andu aria matahotaga gwikinya studio na mwikaribi thikirire rwano ruru na ni nyenda kuga maundu maria mugeni wa guthi kwaria ti murugamo wakwa ni murugamo wake. Karibuni sana. Acemania na mathina kana wakorwo twathamire turi anini no after guthamira Embu ni twathinire muno tondu nona riu ni ndu wa gucenjia climate ni twathire tukirwara baba akirwara akiremwo ni guthii wira arutaga wira wa miako ugiuka ukimurema na ni twaikarire tuciaitwo turi atano. Okay, we ni mukuru kana ni the second born? Okay, my sister niwe mukuru thutha wakwa hena anake atatu. Okay, na twiho ithuothe ni aremirwo ni gututhomithia tugiikara almost mwaka na nuthu nja aremetwo ni gutuingiria tondu twathama ni athire akirwara na midari wira ni twastragurire mwaka mugima tugiikara mwaka mugima nja. Riu niguo acokire ni arwarire na kundu adimititwo nginya thibitari mai mamwe akiadimitwo my three brothers. Mamu wanyu riu nikieka nake baba wanyu ni akurwarite mamu wanyu orako onake ni ndu wa climate twathama. Riu nginya my brothers ni marwarire ugakora uyu athie thibitari umuthi akaadimitwo thutha wa thiku igiri akaima ungi agacoka nginya igikinya handu tukiremwo ni kuriha bill. Okay, nguka uria waciarite mamire niwe waimire maragwa agiuka agikora mami thibitari na brothers ithatu aremetwo ni kuma ni undu wa bill. Agicoka maragwa agithia akiendia ng'ombe agiuka akimaruta. The following day riu muthenya uria okire kuma dischargeirwo ri makiinuka nake mami akicokio wodi niwo kukomete nao no wa discharge na ya tatu ri nake agicokio wodi. Okay, riu guka akiinuka akimutiga wodi agithia agikara thiku ingi ithatu agithie akiendia mburi. Riu niguo okire agikora nake ni discharge akiinuka thutha wa hindu gutiari thimu agiuka agitugiikara ona niwe waturehagira irio tondu athiaga agekira mbembe ikonia na marigu agaturehere. Riria tokite ithu twaikaraga uguo tutekindu turaria gutie mundu tuwi na gutie mundu ungihota guthie gibaro tondu ithu ciana twakiria nini. Okay, riu niguo mami discharge ri agithie ta wiki igiri agiuka agikora nake baba ni arwarire ni akomire riu agutie mundu uratuteithia. Okay, agiuka agicoka mucii ringi agithie agitwira ringi athie kwendia ng'ombe ingi agithie akiendia. Riu ucio niwe wambire agitu support kidogo niguo tuhote kwirugamirira. Riu haria twokire tukihana ta twa adapt climate ri tukiambia ku adapt climate thio tukidrop musukuru mwaka na nuthu tukiadapt climate niho baba ambiririe riu ambia kumenyana na andu aku agiambia gucaria twibaro aku hau na haria agikorwo ni arona akihota gucokia nie na my sister nithu twambire gucokia cukuru mbere tondu ithu twari akuru tugithie agicoka akihota riu nake guka riria okire ri agikora aya nini matirathoma. Okay, agithie akiendia mburi ingi agiuka aya nini makiingirio cukuru. Riu niguo twagiginyanire tukigiginyana tugithoma nie ni nda managire guingira high school no ngithoma form 2 my form 3 my dad akirwara ringi agituika admitted Kenyatta. Okay, operation yekagwo ya nda niki kitenda ni yani katisho gake kada haha kari kahuthu katia ria katwikire no nginya kongererwo. Okay, riu nona agika operation agituika riu nie ringi hanta da drop school ringi ngihaga yani ta mundu waku ngoro no he mutumia Fred ya mami okire akinjira ihi ukanguonie kuria uguthii wa apply bursary uhane ta wacoka ki cukuru nie ngi apply na Ngai mwega ni ndateithikire na ngicoka cukuru ngithoma form 3 form 4 yet January ngiremwo ni gucoka ndikirio na mbia. Riu niguo ngihanda ta ndaikara nja tamu ngima registration igikwo ni ndiari cukuru ngikara nja mwaka mugima. Riu baba hari okire akirika ringi ngicoka form 4 ningi guthoma nginya second term akiwarwara ringi agiadimitwo ringi Kenyatta. Okay, riu ni ndathomire na challenges nyingi otho Ngai no mwega ni ndagikire form 4 no after gwika form 4 ndiahotire guthie mbere na ona acio angi gutire mundu hotete okay ni tukinyite ithuothe form 4 na iyo gustruggle tuku no gutire mundu hotete guthie mbere. Okay, riu niguo ndeka form 4 ri nie ni ndathire
Fred amami akinjariria wira wa maid Nairobi ngithie ngiruta nyumbera ndathire ndakorire mutumia na twana twiri na kana kamwe ngikara kuu kidogo ta mieri 6 ngicoka ngirebo riu ni wira ndu wa challenges nyingi iria urahitukira kuu nguma hau ri ngiingira ngicaria nyumba ingi ngiona nyumba yari na muthuri na mutumia na twana twiri no mutumia ri mostly niwe wakoragwo nja muthuri akoragwo kuu mucii tondu mutumia arutaga wira mathaa maingi ni maria akoragwo busy ugakora muthuri niwe wi available mathaa maria maingi mutumia ni okire akinjira ndikana gukore na muthuri wakwa muikarite thi kana riu wa conditions cia nyumba iki ukiheo ndikana gukore na muthuri wakwa tondu ni mathaa maingi ni maitakoragwo ku ngimwira ni sawa ngiruta mweri umwe no ri mweri ni wa kerire mundu no mundu muthuri akihana taranjia gwika atia kuninyemerea ngimwira ni kuringana na conditions iria ndaheirwo ri ndingihota no nuona riu mutumia araima kiroko alicoka utuku thaa 3 muthuri aima kindu thaa 3 kana thaa 4 alicoka tene riu nona okay responsibility imwe cia nyumba ugakora ni wora mukitira akoni ni oka ringi ni arenda gwithamba ni arenda kindu ta cai uguo riu ni hakinyire handu muthuri akihana tarenda kuhuthira ngimwira kuringana na conditions cia nyumba ri ni ndingika atia ndingihota na tondu mutumia ni anjirire ingigeka 1 2 3 ni gukahata 1 2 yani kwina indo iria yani kwina uria geka atia akaniria atira ona ni hakinyire handu muthuri akihana tarenda kuhuthira no ni ndirarega no at long last kwi handu hakinyire akihana tari kunyita kia hinya no riu mutu ciana ri eno behave gugurira ciana itari kuo tondu ari na ciana hari na ciana igiri no ni ciana cia cukuru riu ni nda prepare ciana cia cukuru ri atigagwo na muthuri nyumba ona riu agatekigiri advantage gukorwo twinake turi eri igikinya handu ngimwira riu ri ni hau hakinya ri mutumia waku niwe ngwira tondu ndingienda kumuhitiria na kuringana na conditions iria hete cia nyumba akinjira muthenya uria ngamwira ri kana riria agakoma na ni njuke njira mutumia ri no kunjuraga akanjuraga kana na kiundu akanjika riu ni ngimenya handu ha gukinya to that point ngimwira riu ni mutumia ngwira no tutanakinya ha kwira mutumia ri ni okire na akinyita kia hinya na tugikomania nake no riu ni after guikara ngakoragwo ndi guilty ni gukorwo nduti undu ngwendete ni gukurinjiriria riu ni ngithie ngira mutu ngimenya handu ha guthukia mucii wene ri ngithie ngira mutumia ni ri wira ndikwenda ringi reke njike uguo isaria ndakuhe wiki imwe ucaria mundu okiete ekiatia akinjuria niki ngimwira na handu hangi ndirabaurire ndironire wira reke thie ndute ho tondu uyu ni ndona ndikuho mutumia akinjira giki uguo yako ni wiki we mweri ni sawa kireke njarie mundu no nona ni athire akira muthuri ng'ania ni aratiga wira muthuri uka akinjuria ka kwi undu njirite mutumia ngimani guti undu ndimwirite no nie we ni uratumire ndige ki wira riu niguo muthuri anjire before thiete ri ni ati ni arenda namba yakwa kiki uguo ngimwira namba ndira although ari onayo akijana ndamuima ri ni ekumiha kwi mutumia nie ni hakinyire riu ndatigire wira kwi on Sunday na mutumia ari kuo nginya ngiuma koguo gutiri undu wa hapenire gatagati gakwa na muthuri nie ngiuma no after kuma ri muthuri ni ahuragira thimu maingi ni arenda kuona ni arenda tuonane ni arenda ndimwire kuria ndi ngimwira ni ri tondu waku ni ndaimire ri na mutumia ri na yet ndari na 22 years ndiri o munini reke ni njike atia ikanire no guo wekire no ni ri tiga kunumiri yakinyire handu nginya ngibindwo gucenjia namba na ni kugire ngicenjia namba ngiambia kuhuthira Airtel riu ndi hau ngihuthe ndaima gwake ri niguo ndathire ngithie kwa my friend uria riu ndathire guikara gwake ndi hau kwa my friend ngithie ngimwira nie ri ndenda wira yo wothe niguo my friend anyitire akinjira ithu tucaragia mbia cia ihenya
ngemuria karire ko ici mucaragia ngemwira ehe bora ne bia no itigakorwo ni cia kwa ngoma ni ndamwire bora ne bia no itigakorwo ni cia kwa ngoma akinjira sawa waikara hau ngoni uria tucaragia ki ningi ikara thiko ya mbere yake ya gatatu niguo arehire mundu rume nyumba agiuka agitwika introduction na akinjira riu uyu ri niwe uri kuheaga mbia bora witikire uria katia uria gukwira okakwira ugetikira okakwira ugetikira ningi mwira riu na ni stranger na ndimuiri igi happen ate akinjira after guikara hanini ri ni mukumenyanira no nuo gukuonia uria gwika atia uguo uthondeka mbia cia ihenya na mathina macio rarira ri ndukumarira ringi riu ni ndaririkana mathina maria ndatigite na kuria mucii bado baba wona mbeca na ni ndona handu ngugieka mbia cia na ihenya ngimwira ni sawa ni twaikara na muthuri ucio muthenya wa mbere ri ni okire akinjira ati aya murekara nake riu mu nyumba riu ututia turaikara nake riu uyu oka twika introduction ni imathie twatigo turi eri riu niguo muthuri anjiria riu ni conditions ciakwa nicio ndirakuhe akinjira riu uria arenda tuikare uria ndirikaga oka twakoma nake akambiha no riu we ni undu wagikite tondu ni mwakomete na muthuri oka twakoma nake ri ni arindihaga ngemuria riu ri na ndikuwi na nduju akinjira ehe bora ni gutrastiana no mbia icio renda ri ni ona wenda ri ni ngukuhingurira wira ngikiuga uguhe wira ri hatina thina riu ni tugiikara muthenya wa mbere ri agiuka tugikoma nake na ndekindu andigiire no ni urakiria kuria ndu no ndirakiria guku kuoyo no ndekindu aheire ngiru uyu murata wakwa ka niguo anjuririe wathi uyu aimari ngicia ni ma communicate tondu aikarire hanini agiuka akinjuria gwathie atia ngimwira uria gwathie no niiri mbia icio ranjiraga ndinacio ndunaciona akinjira we ndukamake uguo niguo tuguthie no mbia no igwika atia no ikuma ni tugigiikara agiuka the following day riu muthenya ucio wa keri niguo kiri akindigira 1,000 ngiri iyo imwe ri ngimioya ngitoma mucii akiri ndo agitigirwo nyingi muno kana andu riu ndona ni eka ati ndatuma mucii afuta komitoma mucii riu niguo ndaikara tugiikara ta riu niguo yokire akinjuria ria keri gwathiete mwira ehe uria gwathie na ni ahe ngiri anginjaithe ndirakwira ha tuthondekaga mbia cia ihenya riu ndokire muthenya wa keri na ndokire muthenya wa gatatu riu muthenya uria okire ucio ngiri agiuka tugika uria kawaida ndekindu egutiga gutigira kindu muthenya ucio ngikira ngimuria riu niguo wira uria uranjiraga wa mbia niguo anjire we ndukamake ona iguo noguo tusurvive musabaivaga ngikimwira ni sawa bora ni mbia na hote ona ko ni mbia ri ingiona mbia hote kugithomithia aria me thutha wakwa ri no sawa tondu nona mami na baba matie no hoti riu niguo anjire riu ona handu ha guikaraga nyumba ri ukanguonia uria tukuria kungi tuthiaga niguo anjire riu akitogingira street-ini tukiambia guthii irabu-ini riu akini introduce kuu riu twi kuu niguo ni ndaikarire almost 1 year o kuu street-ini ugathie ugakora wathie na uyu umuthi ndanakuriha kuria wathie urainuka guoko gutheri riu niguo twaikarire ngikira ngimuria Ngai wira uyu na tondu ranjiraga wi mbia ri akinjira guku ni kubahatisha we wathie wacemania na mundu akuheri na akinjira guko kwina risk nyingi to no uthie ukue na no uthie uhonoke uguo no uthie urihuthirwo wage kurihwo na no uthie uhuthirwo na wage kurihwo na no uthie ucemania na mundu akwire arakuhuthira na thutha no ni netwokire ngikinya situation te yo ngicemania na mundu rume akinjira arahuthira na thutha ndie tugiikara nake ngimuria hau akinjira ehe ni kuringana na wendi wakwa ri ndikomaga na mutumia uguo ni nyingiraga na thutha ngimwira riu ri ingihoteka atia akinjira riu nene wamue maundu maya ni mbia kana tutigane
no riu kwi mundu uguthii ugacemania nake agakwira ni ndĩrenda company yaku uheo company we kiroko ni ngakuhe mbia cigana ũna. Okay. No na riu mukarara nake ringi njohi-ini kuguo mukarara nake ukamuhe company no na riu kwi mundu ugucoka uthii ucemanie nake agakwira gukuhuthira ungiaga ukana ciake riu yani ni kundu kuhituka challenges nyingi na maundu mangi ona ta expectagia ati no ukinye hau muturire-ini niguo no riu ni kuringana na mathina maria urona ukigerera kana yani wacoka wahura background ya kwanyu ugekora okay ni ndaikarire o mwaka riu niko ndacokire ngikira ngiuga hapana maundu maya ri ni mokire too much no rathii ringi ukainuka guoko gutheri okay ngikira ngiamba ngicoka mucii riu ndacoka mucii niguo ndathire ngiruta cie barua akurimia kuu migunda-ini uguo yani ugakora ringi ta riu uguo riua riarire nduri undu ureka na no bado no urabatarana nona mucii kuri ona mathina niguo riu niguo ndakirire ngikira ngiciria kana njokio street-ini ringi kwiyendia no mbere ya njokete ri ngithii he my friend nduri mundu ndaga mundu me close nake ngithii ngimwira uria ndirona na uria ndaneka akinjira ihi uguo tiguo gwika ikara guku wi kira kinini wona ri ngimwira gitarakeigana no geririe kugaya ni kiremire niguo ndaikarire hau ngiikara ngigiginyana na muturire riu no kwiyendia riu ni gicagi ndinacoka ni unathii kuria wathii kuria no wacoka riu ndona ningi naguo guku muturire no woma tondu gugikinyire mundu ni aragukoma nawe na thutha ngiona hapana ucio ti muturire riu wacoka Embu ndacoka Embu riu mucii riu niguo ndathire ngiikara kindu ta mwaka ngiamua ringi kana njoke street-ini tondu naguo guku muturire ndiumire makiria riu street-ini no ku Embu town kana Nairobi ngiciria njoke kuo ringi no ngakira ngarigwo nguthii kwambia ha okay na ndi handu riu njirigiriire ati ingithii ningi guikara tugiikara ngithii ngira my friend rugano rwakwa akinjira ihi ndugucoka na kuu waikara guku reke kiria kinini kironeka ri tugayana yani uri uiganagire nakio na the process niguo ndaikarire ngicemania na mwanake riu after guikara na mathina maingi piu ngicemania na mwanake ora twagicokire tugiikara na tukihikani ngihika ngituika ni ndahika riu after kutuika ni ndahika ri guikara hanini ta mieri minini ringi ohanda ngicemania na mwanake ngihika riu after kuhika riu mwacemania nake kuu gicagi kuu Embu ngituika ni ndahika after kuhika niguo ndohire nda after riu kugia mwana mieri kenda ri tutiokire kunuti mwana na disability o yothe tondu mwana ucio twageire ari na kiria matu akoragwo deaf ona riu tutingihota kunutia munini tugiikara mwana agituika ni arerwo riu haha mwana okaga gukinya ati ni araria kiri niho twanutire tondu murandaraigua mwana tukinutie na ni deaf ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndinacio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikonu wendaga gwaka handu ta mucii handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthie kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1
handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo iria ciothe cibataranagia kwina cio mikawa iria ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengela Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana riu ni hwambiriirie bituko gwitu tuticiaraga cionje ngatiathire yani akakorage na maundu maingi riu ningi challenges ya kihiko ikiambiria hau we ndera mami akanjira we umiriria ni guthiaga uguo tugiikara mwana agituika riu ndiambire kuhanda ringi na ihenya no tugiikara mwana agituika tumutware thibitari ekwo check up tene tugithie tukirwo mwana ari mwana ni deaf na no nginya riu ambiririe process cia deafness ithia kiuga we ndareraga ndekurera cionje na ndekurera andu mahana uguo riu nie ngikiumiriria na ngiikara gugituika mwana ari gutiri undu turamwikira no hau ndiho ndohire nda ya keri mwana ona muthuri uyu uguo ndunoma gwake asa mwana wa keri ni kahi kau ka mbere ni kairitu na keri ni kahi no gagikorwo kau ge sawa riu tukirerarera agituika riu uyu wa mbere ni akinyirie miaka ya guthie cukuru akiuga we ndekumuthomithia na ndekundu egwika atia kana atia no nona riu ni undu wa mwana tone marwa ya cukuru no nginya tumutware kwa assessment ya matugetha tone form icio tondu mwana ucio ndathia cukuru o uguo riu gugituika no nginya tumutware Kenyatta athie kwa assessment eko check up ciothe getha twandikirwo marwa ya cukuru ni aregire ni mami makinjire ko uguo irehe mwana ithe ni tugucugurike riu no ndina gaka kangi kanini ya mwana angicokia mucie mami reke njuge hindi ni mari at least makihota kumucugurikira tugitwara mwana Kenyatta agikwa assessment ciothe akiheo tunyamu turia twa matu tugikorwo tu na tuori tutirateithia no mwana agiciarwo ari sawa by that time agikorwo bado ari ona thina wa ngoro ngoro niyo yakuraga gukira mwiri riu gikora nginya gukura gwake ni andireire tondu mwana ucio na miaka 2 ndaikarite thi riu nona ithe akarehe thina piu akiugaga ni kionje riu niguo mami mathie kuu gugituika mwana ucio ri bado achekwo nginya ekwo check up ya mwiri wothe kuoneke thina ungi ungikorwo ari ki after ena mwaka 2 na nuthu niguo twamutwarire General Embu level 5 agithii agikwo x-ray tugituika ngoro yake ri ina thina na dawa iria kwandikirwo arandikirwo cia dawa cia mweri mugima acinywe riu tu nake thibitari tondu ndangiherwo nja riu gugituika riu no njikarire nake thibitari ithia kiuga gwake ndekwenda cionje nyinukie cionje gwitu ngiaya mwana angithie nake thibitari erwa atume mbia ni aregire tondu dawa icio ciendekanaga dawa cia 20 ni undu wa ngoro riu matonona guti undu ungi mangiko ni undu wa ngoro ngika dawa icio kunywira mweri mugima thibitari riu mwana uyu munini nginya ndambirwo gutigithia kuongie ngimutigira mami ngithie no uyu thibitari tugiikara nake akinyua no dawa icio anyua after 1 week ri tukiambia kuona improvement yake akiambia gucenjia mweri ugithira ri mwana agikorwo ni aikara thi ni ambia guikara thi riu dawa ciathira tukiandikirwo cia kumuheagire mucie no akiandikirwo kiriniki riu ni riria twaikarire mwana agiuka agituika sawa ena miaka 3 niguo ithe augire kuigua gatiraigua kuigua ndaiguaga nginya umuthi uyu maithe akiuga njokeriai mwana baba akimuria mwana ari waregire riria ari na mathina riu thaici atuika mundu niguo renda mwana niguo gugituika mwana ndekuheo akoni urenda yangi ukuia yangi no uyu ni wako tondu ni ndamurugamirira na ni ndamwika ati baba wakirega na mwana mwanake akiuga njokeria ciana ciakwa ciothe anga ndui baba kimwira riu no uthie kuria kwenda guthie no uyu ndingikuhe tondu kwambia kumuteca ringi
mathina maria macoke uria marari mwana wakwa ni ukamwenda ureke ona arikia cukuru ri mwana ti waku ndiragutunya no ni no nginya njikare nake getha menye situation ciake ciothe baba riu ni ngikirwo wakwa ni ugucoka ri woe maguru ucoke no uyu mutirathie nake ni tondu tutiakihitanitie ati yo ya gutigana ringi ya maguru ngicoka tugithie tugiikaranga hanini niguo ndageire gaka ga gatatu no riu ona we ungi wa keri ndacoka ri ni augire ti wake ati ni dada murehereire riu ndoho uyu wa gatatu ri mwana ucio itamuciarite akiambia ningi bunjo ati ona ndeo ti yake ndaima nayo kuria ndaima ndoka ndamurehere ndaciara ri mwana uyu wa keri na wa gatatu ni mamuhana piu duplicate ya ithe piu riu niguo ndoma mwecaga makamuria ciana ici tondu ni thakame ri na ni ironeka piu ni sura yaku ri akinjira ehe ni ndikurera ciana cite ciakwa oya ciana icio cokie kuria wathutire ki akoti uguo ni no ndimutinangirie inyuothe ni ngiona tari itheru ore tumayagiriria ni tugiikara ngirera mwana gikinya mieri 3 riu uyu munini akinya uria wa mbere ni aregire guthomithia mami ni atwarirwo boarding wa nathari cukuru ekora ebu etago St Luke School for the Deaf na ni kuari nginya umuthi araingira grade 9 mwaka uyu ambiriirie nathari riu nuona uyu ngikihiri giakinya gia cukuru ni arega guthomithia akiuga wende guthomithia ciana itari ciake riu ni ngi baba kinjira ni guthomithia muiretu na wengangana no cio ngi uthomi ni ngigiginyana uyu ngiingiria cukuru akirega nde mwana ariheire school fees ona tamu one imwe riu niguo ndagio uyu ngi akinya mieri 3 ri akiuga ehe ni ndigũikara nawe ndigũtũra nderaga ciana cite ciakwa kiria ngwika ngumutinangia inyuothe muthire na ndimuikie ikonia-ini nginya andu anyu matikona kiimba ni ngithie kwi nyina ngimwira rugano akinjia tigana nake ni bangi ciake ndangika atia ndangigutemanga ni tugiikara after guikaranga niguo riu ni ndiraruta ibarua kuu cia kurimia kwene kiugo tondikire na wira ndiraruta riu muthenya umwe ngiuma kibarua ri mwana ndigirite cuwe gaka kanini getha hothete guthii gibarua to guti mundu ngikoya kibarua na mwana riu niguo uyu munene uyu wa 7 mwaka uyu ri akira akija mamu na wakinya kwi baba ri ndukamwaririe akingimuria niki athire na agura banga na anorithia ati atutemange ngimuria wina ma mamu nduthie na kuu rumu-ini kwanyue hau iguru wa kabatire urore banga wi hau ngira mwana wetiga maundu maku ni kuheni urahe akinjira papa okire na njira umuthi kwina mburi arathinja na mburi ni andu ngikira yani ngithie nyumba ni andi acibire gucugurika kurora banga ngicoka ngithie kwi nyina ngimuria mami ni iguite uguo ndaigua akinjuria atia ati muruguo ri athiri agura banga nauga ni arathinja mburi no mburi ni andu akinjira kwire tigana ngoma ciake icio ni bangi iria maranyona guku ri uratinda ugitigira niki ngimwira ni ndakora gwi banga ri ni gwake ndireka atia ndiraikara tondu hati bata njikare ngue kindu hatari riu niguo ndathire ngikora ati itherũ banga wiho o uria wohetwo no ni ndiaũhutirie mwana akinjira mamu ithe tiguo ri ngimwira wekireke twike uguo tweterere oke augie urieku hwaini agiuka ri kindu thaa 3 ri ni okire na bunjo nene piu riu etereire njarie ambiririe ciiko ni ngioya maguru ngimenya riu no kana yani gudwokire ena haro nyingi piu menya ndigukwariria ngiuma nja ngithie kwa nyina akinumirira agiuka agiturumaga ciugo iria nene na nyina eguturumaniria nginya nyina aruma nginya mamu wao ati tondu ni anjitikiria njurire gwake riu niguo twaikarire hau nyina akiuga ehe ni ndukunumithia ringi uma ucoke gwaku ni mwenda kuraga na muragane ngimuria kuingata riu onake ni anyingata ngimuria riu tona no anja nyume gwaku ri na ni ungiririe muthenya athiire wanja ni bangi ciake ri ndi mugeni wao akinjira ehe uma muthie mwenda kuragana ri muragane riu ni ngioya maguru ngiuma ngioya ciana ciakwa ngiambata riu guingira nyumba ri
uguo tuingirite nie ngirugama murango ya mwana ngĩigĩrĩra haha gĩtĩ-inĩ gĩtĩ kĩarĩ hau mũrango-inĩ nake akĩingĩra na thĩinĩ agĩũka na banga ũrĩa agĩũka akĩngucia akĩnjikia na thĩinĩ na akĩhinga mũrango rĩu nĩguo okire anyitĩte gaka kanini rĩu kena mĩeri 6 akĩnyita kũgũrũ akĩinamania atĩ ateme ngĩmwĩra rĩu wenda kũraga rĩ tiga kũraga mwana to mwana ndena mahĩtia njũraga rĩ niĩ ucoke urage ciana ndige kuona gĩkuũ gĩa ciana reke utongoria uyu ni unyambĩrĩria rĩ nĩ tigana na ciana ĩtigwa ona nĩwe ngwetereire warie we nĩwe nyuma na bata nawe akangĩmĩra sawa kĩige mwana thĩ niĩ ũnjũragia rĩ niĩ akwa nĩ ũkũraga ciana ũgĩtũikie ngonia ũrĩa waugire rĩ andũ aitũ nĩ magacaria kĩimba rũĩ no ũhe ndagĩka nyambe nyandĩke ka document karĩa ũkaheane mũciĩ akĩnjĩra we nguie na nĩwe ngwetereire akacinjui ngĩmwĩra nĩ sawa rĩu hau tũkĩnegenania ũguo rĩ brother yake nĩ aiguire ande haraihu agĩũka nako kahĩ gaka gakwa rĩrĩa kaiguire mũrango waringaringwo rĩ gakĩhingũra nona rĩu mũrũ wa nyina akĩgĩa chance ya kũingĩra nĩguo okire agĩkora anyitĩte mwana mena banga akĩmũria nĩkĩ ndĩrenda gũtemanga mbũri ici ciothe ũmũthĩ ũyũ gũti hĩndĩ ĩngĩ mũkamona rĩu nĩguo amũhiũkĩire akĩmũnyita nona rĩu agĩtwĩra tume na akĩmũrekithia mwana angĩoya mwana tondũ rĩu nona anyitĩte mwana akainamania akĩoya mwana nĩguo twaima nĩ athire rĩu niĩ ngĩrwo nyumagare na barathi na ndiũĩ rĩu kũrĩa athiĩte ciana ndĩnacio rĩu nĩ twahota kuma rĩu gũkũ gwake tũkiumagara nĩguo athire agĩta nyina akĩmũria mami mwana ũyũ wene mwatũria haha na thĩna rĩ we tondũ nowe mũgiririe gũthiĩ rĩ nĩ aiguĩte ngĩrwo ndige gũthiĩ ũyũ nĩ bangi ciake na tondũ wa mũingata gwaku rĩ mũrenda athiĩ kũ akĩnjĩra ũke tũrare gũkũ rĩu thiĩ ndare gwake rũciũ kĩroko rĩ hote gwĩka atĩa gũthiĩ rĩu nĩguo kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo twahotire niĩ ndiacokire kũrĩa na ndararire nginya tũtarĩ nguo cia mwana nginya ũyũ mũnini tondũ ũrĩa nyumire nake rĩu mũtumia wake nĩwe waheire gataurũ ga kuohania mwana tũgĩthiĩ tũkĩrara rĩu kuma hau nĩho twahotire kuma moko-inĩ make na kuma hĩndĩ ĩyo mwana ũyũ mũnini ena mĩeri 6 niĩ tũtiĩtwaranĩria nake rĩngĩ na ndiĩ ndacoka gwake na ndiĩ ndamwona rĩngĩ na ritho rĩu mwana ũcio ndaimire gwake na mĩeri 6 thaa ici ya grade 3 ũyũ ũngĩ nakie 7 ũyũ definitely ena grade 9 koguo rĩu niĩ ngoretwo ngĩ-struggle na ũrĩa ingĩhota kũmathomithia na rĩu nĩguo ndaima gwake ngĩcoka mũciĩ ngĩcoka ngĩona rĩu hau mũciĩ na ndaikara nao rĩ na aciarire tũtirĩ na ũteithio rĩu nĩguo niĩ ndaikũrũkire na gũkũ na nĩ ndĩte thĩna mũingĩ mũno tondũ ndoka na gũkũ ndiĩ wĩra ndoka naguo na ndirĩ ũndũ ndokire gwĩka rĩu nĩguo ndaingĩrire ningĩ street-inĩ rĩngĩ rĩu ona aciari nĩ makũragia nĩkĩ wĩkaga ndũkaremwo nginya kũmera ũrĩa ũgwĩkaga tondũ nĩ ũraigua thoni kwĩra mamu wanyu atĩ wĩra ũrĩa ũrutaga na nĩ wĩra wĩna challenges nyingĩ tondũ ta rĩu nĩ ũthiaga ũgekora waima guoko gũtheri nĩ ũthiaga ũgekora ona kũrĩa wathiĩ ona ũrĩa wakũhũthĩra ndekĩndũ arakũhe nĩguo kwenda kuga arĩa othe me kĩhiko-inĩ in case ũngĩkona handũ wone mũndũ ũcio mũtiratwarana ndũgeterere tondũ niĩ hakwa korwo rĩu nginya harĩa ndakinyĩte tiga nĩ Ngai wahonokirie niĩ ndingĩrĩ ho na ciana ciakwa igĩrĩ no nona rĩu ũcio kau kamwe karĩ na mami tondũ piũ nĩ tuonete gĩkuũ na tũkona nĩkĩo gĩkĩ kaba ũkahota gũthara muoyo waku macio mangĩ ũcũbage wĩ nja tondũ tiga nĩ Ngai watũikũrũkĩire twarĩ agũthira na ciana o tũkiugaga nĩ kĩhiko tũrarĩrĩra nĩ mũciĩ tũrageria kũrũgama wathiĩ kwaria na mũndũ agakwĩra mũhe chance nĩ egũcenjia no ũgakora ũrĩa ũramũhe chance noguo arathiĩ atuĩkĩte more worse na akorwo nĩ ta mũciari ũcio wake agakwĩra nĩ bangi ndangĩgwĩka no nĩwona the last moment rĩrĩa onire ti therũ ũndũ ũyũ wĩ serious anjĩrire nyume thiĩ tũkoragane o which ĩyo tiyo gũcobu mathĩna hau no ngũ-support njuge ũguo ona we ona wacereirwo tondũ rĩrĩa ambĩrĩirie kuga nĩ egũkũraga rĩ andũ aingĩ manerwo ũguo nĩ makũraga ona ũgakora nĩ eka atĩa no rĩu nona ugaga
tondu ni amenyerire ri ukauga reke weterere no nuona riu gutwika kamairirie niko kaharurukagia ki tondu maybe tupiangikinyite in the point ya gutwika ni agura banga riu ciana no uhacuraga nacio gucirihira thukuru ciana ni ngoragwo nacio ataru ucio raingira 7 ndihotete kumucokia ari o mucie tondu nuona ni indo nyingi irabataranika ndihotete kumucokia uyu wa grade 9 ni boarding kumwikira shopping tarurira yeti dina balance ya last year ndirahota kuriha ona akenda for ndacokete bado ari o mucie riu ni no ndihoe angiko kwina mundu wa wendi mwega ngihota kundeithia na ciana ciakwa ona korwo no hote yani kuona ka biashara ingihota kuruta undu ingihota kurugathirira ciana ciakwa itekuhacu hapa na pale ni no njokie ngatho tukihane namba ya thimu ni undu wa mundu ungienda kurugama nawe namba yakwa ya thimu ni 0796 755 777 chokera ringi 0796 755 777 mareta ugire witagwo atia Gladys Muthoni Nguru sawa mundu ungihota gusupport Gladys wathikiriria rugano rwake na igwe no wende kumusupport iyo niyo namba yake. God bless you so much, we love you, asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti de nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru we Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga ma celeb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ngitagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucie wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti ici ciina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hura na beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana. Yes. Karibuni sana. Uko ni kwega muno director. Nikio wona tukiambiriria tugethekaga uguo. Ni ndamunyita ogani muthenya wa muthi marito makwa njitagwo Simon K. Kama kawaida haha ndugamite Courtesy of Tayari Lands and Housing. Na njui mwagithoma haha ni murona uguo. Na uyu ni mwaka mweru na maundu meru
riu mwaka uyu ndigwiciria ona ni kuri kwagia mwaka ungi ta uyu Mr Kamori na director tondu riu kuringana na uria mwandehe ni ndona guku riu guku maundu ni magira makiria twi guku na ndikumwira kuria turireke director ni agutwira kana ni magwete gweta mwena wa Joska Joska ni kuria tutangathaga broti mwekora ni ciathira andu makambagia gukwira saimo cirari oho twi mwena wa Joska na Joska tirita ria mbere kwendia broti ni twendetie maita maigana ona na handu haha ni handu hega muno makiria twanendia broti haha na ni ngukwira director ni ukumira kiria haha wanjirie hena the Greater Northern Corridor ya goko ni bypass barabara ira itithania Kagundo Road na Mombasa Road no haha uguo no yekirwo rami director ni uguo Joska ni ndagika igiri uguo ri twi kundu guku na ni kundu kwega muno mureke tugeithio ni director na Kamori no gutwambirira tucoke riu tumutaririe maundu macio mangi mothe Kamori karibu sana asante sana Saimo K TV na nie nyambe njoe kamweke gaka ndimageithie niguo mwaka mweru tutionanite tutionanite ndamenya tutionanite niguo ondu mugunda twari tucuti urendirie wothe ogodo kawa jigira kaithano no cioneke ndangwira koguo ndimageithie na ngeithi cia wendo wa mwathani na ndimere turi akenu muno ni miaka yothe turutite wira nayo ithuĩ we do appreciate tukimere makorwo me karibu mwaka wa 2026 director ni egutuhe thimu ya mwaka uria urari wa magetha naguo ni egutwira uria waikara no undu ungenetie Saimo ni uguo turambiriirie mwaka na kirathimo kia Ngai na no wega kugweta haha ati riu to broti to 50 by 100 ni nginya mugunda riu ni kinya acreage koguo tucokerie Ngai ngatho ona ni andu acio uragueteire na mihehu na urakiendia mugunda ucio esa block uria turenda gutinangia niguo no guo tikuga no tuguthio na mbere na gutinangia no ni tukeneire Ngai ni gutukinyukithia ikinya riu mwaka mweru ni turikoragwo na eka imwe eka igiri a block of 5 acres mundu wothe wina interest agatu engage riu tugakurora tugagwethera kiria urenda koguo ndimere turi akenu muno Saimo ithuĩ ni twahitukire kigeranio gia time maundu ma title deed tukaigua tayari thimu yukite title yakwa ni cereirwo na riria guthia gukagia candidate hindi ya ma Christmas aria ni mahinga mawira tene we do communicate na tukaruta title on time koguo ndimere maikare hau muthi twi mwena wa Joska director ni egutu take through na turi akenu muno kabisa asante sana Mr Kamori director aya ndo aku riu ndaigua Kamori iga riu nginya migunda ndaiguite nginya nyumba nginya nyumba Kamori wewe kondo na wakete ni mwako housing aspect na riu nginya ne njwera-inĩ ni kwagirira muno niguo riu mwaka uyu Saimo ri tugugikenera Ngai nui ni andu aingi muno matanona mwaka uyu muno Ngai aratuhe kiheo kia muoyo uriku uyu riu tukaiga atiriri mundu wothe wi haria utaigithitie miaka iyo tukoretwo twi haha uyu niguo mwaka wake ucio ngi Kamori araigite ni kwa mahanda na riu akihanda ri ti mugunda ukiharagiriria wagetha ri uharagiriria mugunda ugeka atia ukahanda riu ningi ni tuhande tuone gia kugetha koguo tukera Ngai atutongoria mwaka uyu ni turorete nobe utugi witu na ni turetikia ati mwaka uyu ni tuguthi tutwaranite wega riu Saimo ri guku ni Joska andu makoretwo makiuria Joska ni mwaimire ndofo-ini na niguo mwatunete indo njega
na riu kundu guku Simon ni gukurite muno no ona taru hari harari kiwanja kinene muno gitarari kindu ndona riu guothe riu ni gwake area no yothe riu ni njake ndona center riu ona kwina flat koguo andu aya matinda makiuga ndirenda flat riu ndona kundu gwaka flat no ne rento income riu Simon kundu guku turiri ni itura ria Joska handu hetagwo Ndovo-ini ukuoya ngari yaku umite Nairobi uke nayo ikuige nginya Joska town center kuma hau uingire umite na Nairobi uingire guoko gwaku kwario uke ni kindu kilomita around 6-7 kilometers na farakaragu no ona riu ni gathondeketwo wega gatigarite tu orami na taru ni ndaiguite na mohuhu no ni ndeto itage confirmite ni ati ni gaiketio budget ini tugakihoya ngai gekirwo budget ini na ni magari gakwo karike koguo tukaiga atiriri Simon kundu guku no ona maundu maria makurite kundu guku tukiambia guku Simon aria magurire mbere twamendeirie 395 riu ni ukuigua kamoria kuga atia na ni kahinda kaigana atia ai haria na kwariri hindi iyo it's like 2 years ago 2 years ago riu takinjira Simon tondu kuringana na uguo ona maundu mau miaka iri haha tugakorwo tukiuga atia anyita koguo turera andu ukai moigithie riu kundu guku bara no ona uri hana thitima ni weria aikari no ramona guku maini wa mawete bohoro kundu guku thukuru wi haria thukuru munene muno wa secondary wa primary shopping center ni ya Ndovo-ini guthie Joska ni ndagika cigana ona gukinya Joska Nairobi ni ritho na iguru ni ngwiraga Simon bara eno riria ririka iria koguo ithia center haha ikapatirira irema iria kaimirira ru Kenya Hills ukagwa Mombasa Road nona riu area taru ukori urenda guthia athi river Kitengera urigeraga ko urigeraga eno tondu ona ni onguhe muno makiria koguo tukera andu aitu ukai moigithie kundu guku Simon turendigia 395 kamori riu ni ekuga koguo mundu wina gake tha ici uria wagurite hindi iyo endie already is double already riu ni almost double almost double baithe tondu ndona andu macuritie mabao naona makiendia atia 750 yes na hindi yo kwanza ge thiini ti hata haha turi ni kilomita cigana hau maiga ni kilomita ici kuma hau bara-ini yo ino na ithuĩ tutikinyite mita 500 ino haha kuma haria bara-ini riu Simon tugaiga atiriri andu ni moke maithie na taru he angi maratwiraga taru haria wanyendeire ndirenda handu ndiroka setu na ndiraruta wira Nairobi atasema nini niguo koguo tumere me karibu muno na moke maigithie nigetha mwaka uyu twambanie mundu tari wako mwaka uyu na no igwe riu kamori araiga tom broti riu anda gwakirwo kamoria ri make sure ena mucie wende nyumba ati araiga mweri ungi ugukinya wa kana wa kaige nyumba ni guko akikunengera niguo githi mauti mo maendeleo nimo maendeleo ya ndio maendeleo niguo itu kamera me karibu muno na Ngai amarathima magoka kuigithia Simon thengio muno thengio director ni guturehe guku ngwicire ni tuorira kuria matumu tuhuruka ngite ndaga kuoneka ni tuikaraga muno tondu ti hindi andu mambia kuga Joska na he mugunda twendirie na haha ukindigira mbara Joska imeisha Joska no riu gukorwo ati mwaka mweru ni twambirie na project cia Joska na ithe to tukigire ni Ngai uguo andu aya me karibu sana na kuma Nairobi tumere nginya haha ri ona no ni na itha aca ndungeni na itha itha ni nene etiguo na barabara ino ona ndiu niki kingira bata ni mwakigwa ino ni bypass ya connect Kagundo Road na Mombasa Road uguo ni handu hega muno ni kuri andu twendeirie buroti guku rita ria mbere na ringi aria mangikiona ni njui ni makuririkana ni kundu kwega muno kamori yes riu ndaigua director akiuga bei ukwenda atia guku riu guku nakuo Simon
tumere ogwa atariria ni Joska Ndovo-ini shopping center ni weno niguo na andu Simon moi muno mwena wa Joska uguo na waiga Ndovo-ini ni amenya niguo guku ni Joska phase 5 niguo twahurite 1 2 3 na 4 na othe tukimahe title niguo tutinitie 50 by 100 na ithuĩ kama kawaida twendagia mugunda title inclusive niguo uri ukugura cash offer ya mwaka mweru niguo 650 wendi uguo niki na haria radio 750 600 ni andu aitu ni andu aitu Simon aya matu promotire ujuga kwira asa ona niwe ugite maro ni bei ya mwaka mweru ni agukionera ha niguo kiria cigwika ri ni offer ya mwaka mweru aria meguka tene niguo tuge aria 10 mekugura mbere 650 for cash buyer wa installment ni 700 Kia kinya 750 title deed niguo ndo ni mamarira na njira na haha Simon ni ugure uroke guita material uroke gwaka uikare ta neighbor uyu uikare toyo uikare toyo ciana ona ni cia kiuma thukuru koguo haha ni handu ready to set ne thukuru munene mwega muno ni academy munene muno koguo ndimere wona video no Simon mwaka uyu tutiririaga delay niguo ona utahingitie mbeca tuhurire namba itu ya thimu 0715 999909 kana okorwo wirio tucerere kuria office kuria Thika kuria gwitagwo Gatitu Mco Plaza building 3rd floor room 302 niguo hura thimu o uria wikarite twaranirie na ndina mani ukwigwatira kindu guku Joska yes 0715999909 mundu wa installment ari hena mieri 6 niguo akuhurira thimu ni mukwaria tukwaria wira ngiri atakwa yes ni ona ndiwe niku by the way guku ni muheaga andu aya kiria muno no ngina tukamaro ni discount kana nguga atia wa mbere bei consideration kuheo mieri 6 tondu kuinginya na makiheana mieri 3 na migunda gukorwo i handu he ucio ni undu umwe hitukitie few thiini wa kambuni ya Taya nikio muonaga ni tukoretwo twi hamwe miaka yo yothe na tukehokeka muno nduru waigua scandal kana drama kana ki Ngai ni atuteithĩtie ni undu wa undu ucio so mwe karibu sana hura inamba ya thimu 0715 999909 mwaranirie na Kamori nigetha wigwatire yaku ni muigwa ni hakuhi na bypass ni hakuhi na barabara ire ekirwo rami haha leo na haria kama kisi noguo andu mari naguo magure broti uguo mwihike na ihenya muno ni ndikuona tari na maundu mangi maingi no kumera magie na mwaka mweru wa kirathimo na Ngai amahe mbeca director ndi uri ukumera tukirinda o kumendithiria mwaka mweru mwega wina irathimo moke maigithie na Ngai amarathime muno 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 amen yes asante sana tunawapenda mugene ihinda riega thank you